okire kuhura ni undu wa kugujia finance bill tondu ari na marakara maingi muno ri mena Rigathi wa Gachagua to makiri nake na ni maririe miari ari meritu muno kinya kwira andu akwa mutikuona maendeleo tondu mujumbe wanyu ni aguithia finance bill ni kuririkana ni oigiria atiriri inyuare mia iria ri guku Githunguri ri ni ndimuhe mitungi ya kuhia iria itagwo kuras na kiuga atiriri mujumbe wanyu akiaria haha gathoni riu oiga renda kuras ithano in fact ahothire kiugo kiu in fact tikumuhe ithano ngumuhe thate ni mwatonga ni mwateithika kuma riu ni mieri igana ni miaka igana ni mwaka na nuthu ni ari arehe ndari arehe riu andu maranjuragia atiriri aragiuka gutuira atia atatuiriire na ndahingagia president ro ucio ri agitwira atiriri hindi ya campaign turugamite haria Githunguri town indio andu moimirite kumira ni kumwenda to mwendete ta nyama ito imirite kumira akiorota na ni ndamobilizaga andu pio ngamera no mukamuthure Ruto uyu ni wa Ngai reke itumuthure naguo akiorota thibitari ya Githunguri we Githunguri town haria stage ri thibitari ya Githunguri ire yakagwo ri haha 500 meters or 300 meters akiuga hii hospitali nikiingia my first 100 days nitahakikisha imemalizika na hindi yo thibitari yo yari njaki ogwo hana no rangi itari na ndekiritwo waya iria cietagwo ducts cia kwambatia miturire ria yambatagia oxygen ikambatia indo cia thibitari na ndekiritwo divisa ndirenda gukwira kuma hindi yo 100 days thibitari yo ndagikeno turaria nawe na akiari ogwo ri yakagwo ni military aingira ri military kirugama nginya umuthi thibitari yo indo iria cikiritwo ni military cietwo hakwe ciothe PS yo wetagwo Kimutai uyu wa health ni arigite guka mena PS wa defense mariro na ni nyenda matwaria thibitari yo tugithie through room by room thibitari yo nginya mirango yakiritwo ni miye ni akuirwo na president etwirire 100 days egakorwo na equipment na egakorwo yajiririe riu andu a Githunguri maranjuria atiriri aroka gwika atia na tuwirite uhoro wa thibitari maita matatu riu nie ngakiuga atiriri ndangikiga tu maundu twega ekite ndui mukaba kwaragia ma na nie by the way menagirwo kwaria ma tondu riri ndanegena ri ni oragia mama Githunguri anataka nini akerwo mama Githunguri atetagio ni indo icio thatu ndagweta thibitari farafara cia mau na farafara iyo ya Ruiru wa Michael Aprans na ni atetaga ni tondu ni wamwirire kura na nduri warehe na ni atetaga ati thoko ya Githunguri ni woigite ni ugwaka niyo kwanja twereirwo ni Uhuru turatwiragirwo ni Uhuru athie ri Ruto na ngaroka roerera ki ni ekite wega tondu at least mbeca cia gwaka thoko ya Githunguri ri ni aheanite na thoko ya Githunguri ni turahingurio twina matangi tunyitanire tugitindikana nginya kihingo tukilaunch riu turoje tondu ni turalaunchire na wa matangi ri na turathie na tureka maundu mothe ri aroka kurunchi ringi niki kiatangieterera irike agoka commission akihanire mbeca aguka kurora haithuru toni atuheire ri angienda guka no tumugirie acha haya kuria waruhiu ngika campaign no ngithikiriria campaign ciakwa nendo igaga atiriri no ngatigirira andu a Githunguri ni maria mbeca cia makorofia na nguthondeka society na mathondekere handu mangi agirigiti makorofia kana macokanirie makorofia twendagie makorofia maitu me society tore twendagia kahua na iria ngika campaign ya nene muno ngiuga mugunda uria wa Ruhiu farm wa 55 acres ni wenda gwakwa affordable housing ngirega ngiuga no mwaka twake aggregation center haha ni ngwenda kwanirira njuge mwana witu witagwo Moses Kuria ono korwo Kuria he maundu moru aigagirirwo neragwo he kaundu kamwe Githunguri tungitira Kuria hindi no tuka minister wa wonjoria ri niwe watindikire aggregation center ya Waruhiu yanjiririo na haria Kuria ri ero ni ndamucokeria ngatho no kono tutindikanaga gisiasa mundu eka wega keragwo ni akake ni eka to ni kuririkana ni kwari na ngucanio ya governor uria wikuo na Kuria roye ri makendaga ite cia governor uko ngwa Kuria ni arateta ndaragia na support no finally Kuria ni succeedire na aggregation center iyo ni iraku na ikiritwo milioni 200 ma 50 ni thirikari nene nake wa matanginya girwo ni gwikira the same amount 250 nigetha ikorwo i partnership ya thirikari nene koguo Ruto angioka kuhingura Waruhiu ri no ndimugirie no ndaroka kuhingura tondu tindeko na kwirerwo tikonenge riu ri ni korwo ni nie ndirorio gathoni ri Ruto agioka twarikia thoko ya Githunguri twarikia mau roads twarikia thibitari twarikia kura cikorwo ci tayari na Waruhiu kwarika oke ri gu celebrate kawira arikitie
no ni tondu ni arerwo ni andu a siasa waga guthie githunguri andu acio kwina inegene muno ground ndirikana ati